Kuringana na murugamiriri munene wa bondi ya kuramata wendia wa njohi kaunti-ini ya Kiambu Annabel, maabitha ya kuma kaunti ya Kiambu marahithukiire rienderio riri thutha wao kumenyithio ndeto ino ni muingi na guikia ngono andu kenda aria kurerikana makoretwo magitwarithia na mbere urugi wa njohi ino kuria makiria ma lita magana matano cia njohi ni irahithukiirwo. Lita magana mana ongera gacuba gaka kena lita 300 milliliters. Koguo nira muthuri uyu we mwene ni arathondeka 150 o muthenya andu manginywa manine njohi ino. Njohi ino gacuba kamwe ni ciringi 20 na mundu nigetha ario aranywa tucuba tutatu. Kuringana na Sofinga, njohi ino irathondekagirwo kundu gutakinyaniirie ikiro cia utheru toria watho ukonie urugi na wendia wa njohi ugite. Muthuri athondekagira gwake nyumba Githurai, koguo na ti handu nduka-ini. Information ino tuheirwo ni andu aitura maria na thigari citu cia kaunti, koguo thaa 11 gaturaga taimagwo nginya akahingura. Koguo ungirora no murore uri healthy na ciana cio iria ihana ni mbeca athondekaga o muthenya. Sofinga ni ugite andu aya kenda ni magukinyio igoti-ini ica ikuhi kuria makuhingurirwo thitango cia kurugana kwendia njohi mugaru na watho. Na wandu airabu tukumahoya metikire gukiririria na kwa kwendia njohi ya rucini nigetha tumehererie giko giki kia rucini nigetha o mahote kuruta wira mathaa ma hwaini andu maimira wira. Umwe wa mutumia uria uranyitirwo hindi ya mihango ino ni araugire we akurokete kurora muthuri wake uria urokaga kinyuiro-ini giki kiroko gia tene. Alitoka 6. Sasa mimi nilikuwa naenda kuangalia kama ako huko. Frida Jerry uria ni muciari no uria ciana ciake igumirwo ni thina uyu ni ukiriire aria mahetwo uigerereki wa kuhurana na njohi cia ibango akiuga ni magondereire wira-ini wao hari gutigirira unyui wa njohi ici ni wahuka na muno makiria kaunti-ini ya Kiambu. Andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Nyambura wa Maina.